Njĩtũkano na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kĩama-inĩ kĩa Jubilee kumana na itua rĩa kĩama gĩkĩ kũrũgamia mũthaki wa tene wa mũbira McDonald Mariga kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kibra nĩyoete mwerekera mwerũ makĩria thutha wa amemba na a kĩama gĩkĩ kwandĩkĩra mwandĩki mũnene Raphael Tuju makĩenda mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda atunywo gĩturwa gĩake kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwagarara watho na gatiba ya kĩama. Ana aya arĩa nĩ Godfrey Maina, John Wangai, Kelvin Kĩarie na Kanda Tidilei mendekithĩtie kũhagũrwo kuma kĩama-inĩ kwa Maina Kamanda kumana na mũrũgamo wa kũnyita mbaru Imran Okoth wa kĩama kĩa ODM kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge wa Kibro na thengia wa Jubilee gũkorwo marũgamĩtie McDonald Mariga kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩu. As a person, I will be with the nominee that has been nominated. Me, I call him handshake candidate. And there are so many other members of parliament who want to come and support him. Mũrũgamo ũyũ wa Kamanda ona gũtuĩka nĩ watanyĩtwo kumana na mũrũgamo ũrĩa akoretwo aiyũkĩtie thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee wahahũrire aingĩ kuona yarĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkindĩra Mariga kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. I'm here as a person. I'm not representing anybody. Gĩkundi kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee makoretwo magĩkĩrĩra nganja ũrĩa Kamanda akinyire nĩ kwamũrwo ta mũmbunge kuona ndakuruhanĩtio ikundi-inĩ iria cibatiĩ kwamũrwo cia mbeũ njĩthĩ, atumia kana andũ arĩa marĩ na mawathe. Mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju akĩaria na nyũmba ĩngĩ ya mohoro augĩte nĩ araranĩria na kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya kĩama gĩkĩ nĩguo kũmenya ikinya rĩrĩa megũtacũkĩria mũmbunge Kamanda. To say that this seat of Kibra, Kibra is the stronghold of ODM. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.